tribalism. Ukaigua maundu matari mega. Tondu mundu ni akinya wero-ini. Devil worship. Ninde mundu akinya wero-ini. Idol worship. Ninde wakinya wero-ini. Akoro kuri ndu wagirira kwimenyerera kuma riu. Na mundu kana undu wa gugutwara wero-ini. I repeat this na njugite matuko maingi muno. Thiini wa Aisiraeli kurutwo Misiri. Me Misiri matiarumire Ngai. Marereire Ngai. Na wanyita hau. Me Misiri matiarumire Ngai. Marereire Ngai. Makimuthaithaga awa. Tuhingirire kaniro ciaku na ithe witu Ibrahimu. Ate ni ugaturuta guku. They cried. They prayed. No mareke kurutwo Misiri. Makinyirio wero-ini. Makinya wero-ini tikorerera marereire Ngai. Ne kuruma marumire. Wero-ini ni kuo mundu arumagira Ngai. Tondu katika hali ya ukosefu, katika hali ya ukiwa, niho wambagia kuona ta gutari Ngai. Ngai ari o kuo. Niro wanjagia gutara uria tungatite ndahanokire ndikaire tukanini. Nyinite Sunday school Ngai na yuthi na mwathani. Riu ndina miaka 40 na wanyima muthuri ni githomo kia nako ona kabahane tari angi mareire raha ugatigania Ngai no akinya wero-ini ugatonya kuria kungi ukugana ndikaina worship icio ringi ukajia kuina munyenyu ukararagana guku ukiina munyenyu tondu wakinya wero-ini mundu akinya wero-ini ndari kindu atangiria atumia eri Samaria magie kuona riri wa kana tondu ni makinya in the wilderness nda ciao ikihuta tondu kwari ng'aragu irathitwo ni munabii. Let me tell you, mutumia umwe akirora kana ogu akira ucio ungi ukawamutha makiorania kuona atia ni wega turie ciana ici na tukwambiriria na mwangi waku twarikia tukihaga ceni gakwa ta imagine makinyita mwana magetherukia no horo ucio ni warathitwo ni Ezekieli ati matuko maku makuhinyiririo ukaria nyama cia ihe ciaku na nyama cia iretu aku no ukaria wehithite ithe ndakamenye ati mutumia akambia kurora ithe oru murume oru nigetha arie ciana nginya karia kanini akagire riri akarie ehithite wero-ini. Never get there. Wero-ini ni ndira mwihoko wa kabiacara gaku athira. Wero-ini ni muratora wihokete agete kuoya thimu. Wero-ini ni haria kirigiriro gikinyaga muthia. Wero-ini ni haria mwihoko wagakumia kiro gwetereire. I remember one man ndamukorire ka pre-wedding. Ari no hiki. We are na budget ya 136. Bado matuko maingi mathiu. It was about 1995, 1997. Ngekora brother ucio akijira. Ta imagine. Theni wa 136 budget yakwa. Andu aya mahe mbeca nyingi muno ni 13,000. Na ni maria, na ni manyua. Uguo ni kuga hatire kindu. Ona arutithanie mathabu no nga 4,000. Akenjira ni ndatigana no hiki ucio. Wega wakwa ndari o mutungati hindi iyo. Ngira brother ucio thikiriria. Ngwenda wike ta Daudi. Andu aria hokete maguteithia ni aria wonaga na maitho maya ukurorete o. Ng'ania na aria ratumire kandi. Riu eheria maitho andu-ini, tira maitho maku urorire maini. Kuria uteithio waku ungiuma. Ngira brother ucio rora na guku riu. Tondu ni guthiaga andu muthuri agatiga gutuika kirio roe. Handu hakwe yoraga na kuraga ciana. Roria maitho maku ire maini. Ajia korora Ngai no kena njiregi. Muthenya umwe wiki-ini uyo tugithi kunyua cai handu nake. Mutumia murata wakwa watumaga nguo handu agitukora. Ngimura uyu nu akijira ni nyendete mundu uyu muno. Ngimura no hiki na ndari ngari. Nginya ngari ingikua muhiki gutire. Mutumia ucio akimura andika yakwa imwe na ciara takwa 5. Ngari ni cioneka cigana? Ngai nĩanjia gũka. Let me tell you, at the end of the day, uhiki wari murugire, uhiki wari na ngari makiria ma 20, no uhiki wari muthaka, uhiki wari na kamera cia kuhura mbica, and nothing was missing. Arata aria etereire no mari missing. Sometimes
let go and let God. Amen. Let go. Like kila kiguthigethie, let God. No ndukanakinye werũ-inĩ. Arwa mwathani werũ-inĩ nĩ shaitani ekamugeria. As I talk now, kwĩna andũ aingĩ mũno ndĩrarĩria maranyona kũgerera Facebook kana YouTube citũ kana angĩ maranyona me mĩciĩ nĩ atindĩke mũno na megũkinya werũ-inĩ kũrĩa ateti mendetie buroti na andũ makendia mũgũnda wa ciana kũrĩa ateti marendirie mĩgũnda nginya buroti ciao irũĩ-inĩ nĩgetha makinyĩre gĩtĩ na matinona marainũkirio nĩ nomination thaa ici arageria gwĩka mathabu buroti ya ciana ciakwa mũgũnda wa ciana ciakwa nĩ ũrarĩirwo na ndinona gĩtĩ na kũrĩ ona rĩu marendia na mweri 8 mweri 9 we 8 matikona gĩtĩ hau nĩho mũndũ ekoraga werũ-inĩ no karigwo what should I do ngwenda ũmenye ũguo ũrekaga ti ngoma ũrageragia menya kerĩa geragio nĩ andũ na angĩkorwo ndũnona wega garũrũka wĩhoke Ngai. God will take you to another direction and you will surely be established. I say so in Jesus' name. I say it in Jesus' name. Akorwo nĩ ũkinyĩtio werũ-inĩ na ũgategũrĩrwo madaraka marĩa ũrarĩ namo. Hey. Kayo gũcira kwa Nebukadneza kwarĩ kwega Miriamu kwa Nebukadneza mutumia wa Nebukadneza akionire agĩthina ciana mwarĩ wa baba na makiona nĩ gĩtĩ kĩa ũthamaki egũikarĩire mwarimu. Can you imagine mũndũ agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki arute nguo cia ũthamaki atonye gĩthaka ndendo mũrore haha mũthamaki aume kahora mũciĩ ndarĩ na bodyguard ndarĩ na thigari aikoke muone aruta nguo na mama nĩ aramũria wathiĩ kũ munene wa protocol marigwa thiko muone atonya gathaka arute nguo aturie maru ajie gũthira moko acoke ethe kanyeki karĩa karuru ajie kũrĩa kanyeki. Ta imagine family wenda ngĩmenya to meciria makĩrĩte manyamũ hĩndĩ ĩyo no family yake ĩha nĩ gĩtheko itũũra-inĩ nĩ gĩtheko gĩcaki kĩao nĩ gĩtheko mabũrũri-inĩ nĩo mararinga headline ya gatheti nĩo mara make news nginya reporters mekũu gĩthaka mũthamaki kwanja gũkuruma enjaga na ndaraigua thoni na kũrĩa nyeki ta nyamũ njetagwo wa Njiko wa Icũgũ ngĩripotera Gĩthima TV kuma gĩthaka-inĩ kwa Nebukadneza na nĩ maripotaga makĩonanagia harĩa arĩ kũratuĩka nĩ mathaa ma rũcinĩ okĩrire na ahingũra ngĩti na ikũrũka ũguo na rĩu atonyeire haha na rĩu haha thĩinĩ nĩ hwarĩ na otoguo mũrona nĩ we ũyũ nĩ nyeki ararĩa ũrĩa ũkoretwo mũthamaki witũ na gũtiramenyeka mandagĩtarĩ marauga matiũĩ thĩna ũyũ na gũtuĩka gũtirĩ kuoneka ũguo hĩndĩ ĩngĩ na nĩguo kũroneka gũgĩthiĩ na mbere njĩtagwo Kanyoro wa Wanjirũ amemerekia mone wĩra nĩ ũndũ waku ndũkanareke mũthenya ũcio kinya ndagũthaitha nĩ ũndũ wa andũ aya. Amen. No nĩ kũnyitwo atũrwo nĩ roho werũ-inĩ nake rĩrĩa aumire werũ-inĩ aikario chapter 5 tu chapter 6 gĩkira kĩona kũrĩa ndĩrarĩ na ũrĩa tũrarĩ nake aya matingĩtobora kiuga hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya rĩrĩa mwatua kũhoya ugagai ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Raise up your voice. O ũrĩa wĩkagwo tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amina. Atĩrĩrĩ kũhonokia ũtũhonokagie to nĩ kaingĩ andũ aya wĩ mũndũ wĩ mwĩhia ndĩ mũndũ ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wa igũrũ
kuma guciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ati kĩ no njĩkaga kĩ ndĩmwĩhiona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga rĩu nĩ ũndũ waguo wĩkaga ũũru ona ũũru ũngĩ wĩkaga ti kwenda gwaku. Daudi augire niĩ tũtingĩhanana nawe Ngai tondũ we nduombirwo no niĩ nĩ kũnyũmba wanyũmbire ndwaciarirwo no niĩ nĩ gũciarwo. Chapter 51 of Psalms yugaga atĩ ona maitũ atĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ mwĩhia ona maitũ akĩgĩa ihu rĩakwa-rĩ agereire o wĩhia-inĩ to tiwe agagĩkaga. Na Daudi angarĩ na problem onake ta imagine kĩra Ngai ũguo ona maitũ akĩgĩa ihu rĩakwa atĩ arĩ o wĩhia-inĩ. Ũguo niĩ nĩ ta wĩtĩtie mũrigo China wa nguo ũkareherwo iratũ cia kũgũrũ kũmwe ciothe na nĩ ũrĩhĩte mũrigo watumũra ũgakora iratũ cia left cio ũgũtwara kũ? Yani nĩ kĩndũ kuma harĩa gĩtũmĩirwo gĩũkire gĩ kĩũru. Rĩu ndĩrenda gũkuonia nginya gũciarwo gwaku nginya mũthenya ũrĩa mamu wanyu agĩire ihu rĩu rĩaku ndwarĩ mwega. Koguo no ũrĩa wambirie gũtonya werũ-inĩ ũtũire in the wilderness. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ hoyagai ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa mena mathirĩ maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amina. Atĩ ũtũhonokagia ũũru-inĩ ũtũhonokagia kaingĩ tondũ ũũru wĩ hakuhĩ na ithuĩ gũkĩra wega tũhonokagie ũũru-inĩ kaingĩ. I want to put this to you. Nĩkĩ gĩgũtũma Ngai etĩkĩre mũriũ akagerio? Nĩkĩ gĩgũtũma Ngai etĩkĩre we ũtonye werũ-inĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai etĩkĩrie Aisiraeli maume Misiri magere werũ-inĩ? Hau no wĩyũrie ona hihi no thoni mũraigua kũnjũria no nĩ ndĩrona nĩ chance mũraga mũrorera mũrandora nĩ ta mũrenda kũnjũria na baba ngĩgĩtĩkĩra nĩkĩ tũkĩgerio. Let me teach you today. Kĩrĩa gĩtũmaga ũgerio nĩgetha ũhĩge. Wa mbere I don't know what to say. Ndũngĩgerio kĩgeranio gĩa thukuru ĩrĩa ũtathomaga. Aca. Ndũngĩgerio kĩgeranio gĩa thukuru ĩrĩa ũtathomaga. Curriculum, that is it. Thank you admin. Curriculum ĩrĩa ũtathomaga. Tarĩu andũ arĩa mathomaga na system ya British gũkũ matingĩgeria ciana citũ nayo. Ikĩreria haha ũgeragio na curriculum ĩrĩa ũthomaga. That's number one. Number two, ndũngĩgerio nĩ kĩndũ. I don't know how to put this. Ndũngĩgerio kĩgeranio gĩa kĩrathi ũtakinyĩte. Ndũngĩgerio na kĩgeranio gĩa kĩrathi ũtarĩ waingĩra. Akwa we study 5 kĩgeranio gĩa 7 ndũngĩgerio nakĩo. Ũnyita hau wega. Number 3, igeranio icio ciĩkagwo nginya iria ciĩkagwo nĩ ciana thukuru igerio magerio mau marehagĩrwo ciana maharagĩrĩrio nĩ arĩa mamathomithĩtie. Kũrĩ arimũ nĩ arimũ maikaraga thĩ magatunga kĩgeranio admin ndiũ kana ũyũ ũguo. Nĩ arimũ matungaga kĩgeranio arĩa mathomithirie nĩo mamũgeragia. Koguo ndũngĩgerio nĩ ngoma tondũ ndarĩ agũthomithia.
ngoma ndari ya guthomithia nikio roho wa gutwara go kagerio to niwe thondekete kigeranio niguo make na kigeranio kimakagwo ni mwarimu tiriza warikia kugerio gicokagerio mwarimu niwe ororaga ni wanyita ni wagwa ngoma ndangimaka kigeranio nikio ngoma atari no hoti wa gukugeria atari mwitikirie na ririonire Ayubu agespoti Ayubu enda kumugeria athire kwi mwenewe kimura njitikiria hutie mundu uria tondu oyo mwene Ayubu niwe kuneana kigeranio ndugakerie hana ndimuthomithitie kirothio hutie indo no mwirisa ha mwire ndarathoma syllabus yo ndakinyireiro no indo thio hutie na ndukahutie mwire etikirio hutie kuria baba oi already Ayubu ni oi na nikiatoborire ironda ona ciatura itagereria muhu ni atoborire tondu Ngai agitikiria hutio hau ni haria oi ni akinyite ahe no horo muritu muno muthi hahe handu ngumuteithia tumwarikia kuhanyitania ndigane na inyu thio ndu-ini ungi twetikirie jeni kipi athima undu-ini wake na unyita wega piu Ayubu ndakiageririo ni ngoma atahetwo rutha na ndaheirwo rutha ruothe aca no way araheo na levels thio hutie mwiri no ngoro no ambiririe na indo ambira kiro hutia indo no mwiri ca agoka akimuninira indo akiona Ayubu no ahituka kigeranio Ngai amakira Ayubu akiona 100 of 100 gicoka ho akimwira mundu ucio no na still ndana kuruma tondu ndirakwirite aga kuruma ni riri ni ayitikitie to mwiri urarethete indo icio ciathira uri oho ni areitikie ni agwetha ingi niki atana kuruma njetikiria hutie mwiri ucio wethaga indo tikiria hutie mwiri ucio wethaga indo akirwo ni sawa hedo Ayubu ni abata kuhonio mwiri kuhona indo kuninirwo indo na niona ni athire na ni athina ni kwakire ngoro yake to another level kaingi tugeragio to machue to another level goreka undu ndagitari atana guthinja nikana he mundu wa thinjwa ndagitari don't know whether you have either akonerwa ingira thieta nyoni na guoko ukakomio ni ndagitari thieta gaguthinja gekora rucini wira kirema na ndumo thank you amwanyu matingimenyera gukwa guthiete ndagitari nigetha kuigirire kahiu wambaga gutwarwo laboratory thakame wonaga makua ethimagwo indo makirimi 16 mambirina kororo hoti wa higo ciaku gukua dawa ya thieta anesthesia akamba kuruta wira ucio kuruta thakame yo magathi makarora ni egukua process ya guthinjwo higo ciake no damage ni dawa eno na nikyo wonaga andu angi mandire andu maugaga madagitari maramwirora irio gwo nginya arakua aca ni mamenyaga mambaga kororo hoti waku wa gukoma na gukira makarora cukari wera bweriku makarora blood pressure matigaguteme yumira hau yothe na ni makoraga condition ingi tainya citange gwitikirio thieta makamba gugucokia ward wambo mamba maigananie haria ndugakwire thieta ndagitari ambaga guguthima to niwe uri guthinja mundu uri uri kugeria ambaga gukuhaririria to ni aramenya ni ndigutema koguo kwamba gukugeria kugerio no kuo gwitagwo kugera na ririo record positive gakorwo gikigeranio toka negativity ni magerio that is a word yo alimu agithungu mathiete kuguku ara matuthomithie gihoro wa adjective noun na verb igeririkana maundu macio ni matundu mateithagia ti mwarimu ni ahuriire verb riu verb urahurira kindu ta kiniki ati adjective no ririkana maundu mundu wa Ngai tena noun riu no ngukuraga magerio kugerio kigeranio kugera ni guthima na ratiri he kugera ona tagera murigo ucio tagera murigo ucio tuona no wakiro cigana kau guothe ni kugerio tagera hera ciana ici kigeranio tuone kana iranyitire mau ni magera yani icio riu anga ni noun anga ni adjective anga ni na ndio ni verb ni adverb ndio ni ki inyu menyai nyinyi jishughulishieni na hiyo no ni mwanyito ria ndauga
handu hothe harokario kigerio kugerio magerio kugera ni handu haronania we mita-ini we kiro-ini ukirorwo. Rĩrĩa wona mũndũ aikarĩte nja wa thibitarĩ agakwĩra njetereire resort, na resort ciake ikĩgerio-inĩ nĩcio iragerwo, na hĩndĩ ĩyo nĩkĩo mũndũ akoragwo na heho tondũ ndoĩ maumĩrĩra ekwĩrwo atĩa wĩ magerio-inĩ we kawerũ-inĩ fulani. Hĩndĩ ĩyo rĩ wĩ magerio-inĩ mau rĩ Mwathani nĩoĩ tondũ ndangĩkũrehera subject ũtathomete. No harĩ ũndũ ũmwe wa thoni mũno ũrĩa wanamakia gũkũ thĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga ona tũhunjĩtie ũguo gakora andũ matonyire magerio-inĩ, na ti hanini yani reke ngwĩre kũrĩ andũ magwa magerio-inĩ biũ Pastor Gitita kũgwa biũ, yani reke ndĩmwĩre kũgwa no ũkĩgwe no ti mũgwĩre ũngĩ. Hai mũtumia ũngĩ nena degree kandi na mũhikĩtie thaa ici nĩ mũtungatĩri mũnene mũno Amerika, yamũhenetie atĩ nĩ engineer wa reri negetha gĩthũngũ ĩgatweng amwe engineer kĩhikia mũndũ wa kambe wĩna degree. No mũthenya ũmwe mũtumia mũciĩ ũrĩa mũtumia arutanagia indo maratathi ũguo ma certificate, agĩkora certificate ya mũrũme ya form 4 agĩkora arĩ na D minor. Akĩnyita certificate ĩyo akĩmwĩra andũ nĩ magũaga no ningĩ ndũngĩkĩgwa ũwani ũũ nĩ mũgwĩre. Andũ nĩ magũaga no ningĩ kũringana na ũrĩa waragia na ũrĩa wonekaga Ngai ndũngĩgwa ũũ. Brother at least na ingĩra defense D minor defense ta imagine mũgwĩre. Hayayayaya ona harĩa tũtakĩrĩ athomu mũno rĩ ningĩ tũtiakĩgwĩte ũguo. Ai mũndũ witũ akorwo no aingĩrire kĩrathi ndũgĩathi ona gaci ona kaga kuongererwo kana kũrutwo rĩ ũkĩregere hau kana gakĩrutwo tu no D ndĩroria atĩrĩrĩ kĩrathi kĩmwe mũkomũri andũ 30 na kwĩna namba ĩmwe na maximum kana na 50 na kwĩna kĩrigia na maximum kana rĩa 20. Mwarimũ nĩ ũmwe kĩrathi nĩ kĩmwe mabuku nĩ mamwe kamĩ mũgũrũki we kwani we nĩ wa simu ĩtondũ mũcoka kũmbũrĩ mwahunjia mũcoka kũmbũrĩ mũmaruta nĩguo ndutĩte kanitha ũcio nĩguo hothete na ndirateithĩka nĩguo njĩkĩte na ndirateithĩka nĩguo nyinĩire Ngai na ndirateithĩka. Kĩũria nĩ gĩkĩ ũyũ mwena ateithĩkĩte nĩkĩ na mũkoragwo nake kũu ateithĩkĩte nĩkĩ wĩ ũkaremwo wathiĩ atĩa kĩrathi gĩa ciana 30 we nĩwe warigia kokoragwo kũ? Mwarimũ nĩ ũmwe kĩrathi nĩ kĩmwe mabuku nĩ mamwe shida ni nini? Wacha kublame mwalimu, shida ni wewe. Waga kunyua ndawa wĩrĩtwo ĩmwe maita matatũ mũthenya ũkaringaga ĩmwe ũgathi kĩrabu ũkariganĩrwo nĩ wengĩ ũkaririkana rũciũ na cia ira ndinanyua ndĩarĩtwo mũnyue maita maigana tondũ ũranyuire kĩroko ũraingĩra kĩrabu woka wakoma uga haya ira mũthenya na hwaĩ-inĩ ndimeretie ũkarigwo gũciĩka atĩa icio kũcoka kwanja kũblame ndagĩtarĩ matirathondeka andũ wega. Niwe huna discipline, we huna discipline ya ndawa. Na nĩkĩo atumia tene maitũ ndĩrokathi matetĩkĩtie ndawa tondũ mamenyaga nĩ mekũriganĩrwo. Andĩkagĩrwo ndawa kĩra ndagĩtarĩ mũtirĩ cingano kana njũ ndũ atumia acio akũrũ metĩkĩtie gũthecwo. Ona ũkaiguaga nyendete ndagĩtarĩ ũrĩa maitho mana ũcio nĩ athecaga mũndũ tiga ũyũ wa ndawa theri ũyũ ndoĩ gũthondekana. Arenda athecwo nĩgetha marĩkani na ndagĩtarĩ ha ndagũra kwĩ ndawa ingĩ arĩthi kũmeria. Koguo nĩwe ũkũimenya ũrĩa ũhana. Tondũ my question is tũtingĩthoma nawe we ũnyite na nĩkorwo yani no ndirarega no ũgwe no gwĩkĩmũgwĩre kĩngĩ nginya ũgaconoragwo nĩ ciana. Mũthuri ũngĩ ainũkire agĩkora resort cia thukuru metha igũrũ na igeranio ciakoretwo ciekwo akĩrora akĩona D akĩguthũkĩra mũriũ akiuga no we no ngorwo nĩ mbia ndeaga no ngorwo ona kaba mbeca icio ingĩrĩaga no thomithie mũndũ ũguo wothe nĩkĩ ũraga we kũrĩa na kũnyua thukuru njega nginya ũtwaragwo na ngari no guo kĩhĩ gĩkĩmwĩra sorry baba ũngĩrora hau nĩ ũkuona nĩ 1978 nĩwe. Ithe akĩrora rĩngĩ marĩtwo kwĩria akĩona nginya ndĩti
sorry baba ukuona tutari ciakwa ni ciaku ngũkũ igĩire hau nĩ tũhambenire gũciona you can see 97 niwe wagwĩtwo mũthaki akiuga sorry it's okay maũndũ nĩ ma Ngai rĩu nĩ matuĩka ma Ngai maũndũ nĩ ma Ngai tondũ gwĩke mũgwĩre ũngĩgwa nginya ũremwo nĩ kwĩra ciana niĩ nditĩkĩtie na kũgwa I don't believe in that na kũu tene itanagĩa na ũrĩa njũĩ thaa ici I had those challenges but when I realized whom I am I don't believe in na kona ngwe nĩ mũgwĩre ũtarĩ kũbacũka handũ takunĩka handũ nĩ kũgwa na slow motion ũndũ ũtaranindi kuoya ũgĩũkĩra nĩ ũgũkĩra we mũndũ wa Ngai wacira ti kũgwa atĩ nginya ũkage kuonwo ti aragũire nginya athuri makerana tũthi tũkamuone nĩ ũrĩa aragũire to nginya nĩ munĩku haha nĩho hitho ĩkoragwo ya andũ amwe kũria tũrathomaga even now look your age mates amwe mathomaga nao mena ciana ithatũ inya you have none mũtumia nginya ndũrĩ rika rĩaku rĩngĩ nĩ andũ mahekete gĩtĩo handũ na ti inyuĩ ndĩreraika I'm talking to those who are watching me on the screen Ngai wacira na athuri nĩo matũraga mahũragwo na ciĩgokora athuri ingĩ wona matakũhingũra cati nĩ iroro cia ciĩgokora nĩ gũthecwo nĩ mama ũguo athuri ingĩ mahũragwo na haha ũguo mahũragwo makĩragwo atĩrĩrĩ wacira tarora rika rĩaku cio nĩ ndani githe mũtiaruĩte nake na matatũ kwanja hĩtũkaga ũguo mwĩ mũgũnda ũkerwo ũkĩra ĩyo thĩ mũtiaru arĩ mwena ũrĩa na nĩ mũtumia waku rĩu ndũrĩ ũndũ ũrĩka ndũmũgũtha na icembe onawe nĩ ũretĩkĩra rika-inĩ rĩaku nĩ ũgwĩte no mũgwĩre no ririkane haha he kĩrumi kĩarĩtio hĩndĩ ya Rubeni akĩrumwo nĩ ithe na hĩndĩ ya Esau akĩrumwo nĩ ithe ũhoro wa kũrũ ũgatũra ũtungatagĩra ũrĩa mũkũrũ we ũgũtũra ũtungatagĩra arĩa nini gũgũkĩra niĩ renda gũkwĩra ũũ no mũkorwo mũ age mate na mũndũ no mũtirĩ grace mate I say that in Jesus name amen you'll never be grace mate to your age mate amen Ngai aramũhe neema amen yakwaga kuonio rika rĩaku hallelujah titarora koja kinya mamu wanyu agĩkwĩraga ũguo rize akwĩra rora cio no anjirwo nyina berithi nĩ wainũka rora oka hĩndĩ ĩyo ũrehetwo nĩ nduthi woka thigũkũ bagi ĩgatagatĩ ka magũrũ nawe thutha na mũkanyita mũndũ wa nduthi nĩ ũndũ wa ũgitĩri wehetwo mũgatonyana hanyu ũgacuka to gũkuĩtwo nĩ mbũri ũguo ũgathondeka nguo wauma mbũri igũrũ ũkoya kĩbagi mami ũkirĩtwo hau hĩndĩ ũrahũrwo nduthi mũirĩtu mwathoma nake neighbor mũkaigua pipi ena maruti kana nĩ haria nĩ kũingĩra araingĩra na eskudo kwa mamu wanyu akwĩra ũcio Nyambura na nyina Naomi ũkarora mĩũkĩre ũkarigwo Ngai akorwo nĩ ũranjigwo na wĩ kanitha ũyũ wothe njĩru wĩ mũ priesthood ndahoya ũkoragwo nĩwe ũrĩa onanagĩrĩrio no tiwe ũrĩ kũmagwo Ngai arokũhonokia igerio-inĩ rĩu no tũkũndiga ũguo wothe atĩ numagwo nawe titwaruĩte nawe no ũcoke ũthiĩ ũguo wothe ũgĩthiĩ we kaĩ kaba njage kũrua afadhali nisitahili baba ngĩikari ũguo handũ hanyonanagĩrĩrio atĩ waitwa Wangarĩ wa nyina wao wa nyina wa Gĩtahi kwanyu nĩ kũrĩ Gĩtahi that is punishable by law hau hena thĩna Wangarĩ wa nyina wa Gĩtahi
Wetwo Nyaruai wagu. Waithe wa Nyaruai. Can you imagine? Mukaingira ndege inyueri. Mwaikara mĩaka 5 Dubai. Mugacoka. Amwanyu akwirage. Tarora Nyaruai no nyumba arabatia. Hindi ĩyo we. Nĩkũburiza. Ũgĩcambagia Dubai. Dubai nĩ kũndũ kũru mũno. Nĩ mathĩna marĩa ndonera kũu. Ona ndahĩtirie nginya kũragwo. Iguaya na ithayo. Si vijisababu. Kũndũ kũu kwĩheho mũno na ndakinya. Ndambire ngĩingĩria ho gĩthũri. Na hĩndĩ ĩyo hena ndũkaga. Nĩwaigua guo, nĩwaigua. Ĩyo nĩ atũmire wenzako makiambatia buildings. Oya guoko gwaku igũrũ uge ndũkanandware magerio-inĩ. Ndũkanandware magerio-inĩ. Na ũhonokagie ũru-inĩ. Mwĩre na ũhonokagie gĩcambio-inĩ. Ũhonokie kũnyararwo-inĩ. Ũhonokie harĩ gũthimithanio. Na gwathimwo-rĩ. Neema yaku nĩ ndware igũrũ. I better be an example. Not a ridicule. Hallelujah. Twe mũingĩrĩte studio rĩmwe na mĩrũgĩ. Na mũkĩina rĩmwe. Wahĩtũkĩirwo ha. We no gũkaya ini. Ũrĩa ũconirwo nĩ ini. Nĩnjũnĩtwo nĩ ini, njũnirwo nĩ ini. You have to ask God today. Sophie wewe ni fundi. Etiguo, hebu simama Sophie. Unajua huyu dada, mnamjua huyu dada huyu? Huyu etagwo sophisticated design. Niguo, wetagwo Sophie na kaburi yake etagwo sophisticated. Yani igatuĩka sophistified design. Gũtingĩhotekeka Sophie atĩ arĩa mwarĩ nao mũgĩtuma, marĩa mwarĩ college nao. And I appreciate you. Maybe arĩa mothe mana gũtirĩ kambuni yake, maybe some are employee wene kambuni yaku ũkorwo nao. Ũgekĩraga design ya nyũmba interior. Wenda gũthondekerwo curtains and all that interior design ya whatever kind of design. I love this. Can you be seated? Gũtingĩhotekeka atĩ wene wengũmoni ũtuĩkaga example ya kuonania thĩna. Atĩ wene wekĩmenyithia kĩa failure. Ũhoro wa UK, kũu no heho. Nĩ ũracoka. Wetiga ũrimũ we. Kũu kũrĩ andũ matongeire kũu. Ũhoro wa marigiti. Kũu tiga ndoro na gũtokoyanio. Niĩ ndaugire ndehera. Ngũrigwo nĩ pneumonia. Karĩ o we. Na arĩa angĩ matongeire marigiti. Nĩkĩo ndĩrakwĩrwo nako nĩ ũkũgwa. Ndũkagwe mũno. But the question is, you go out there blaming God, blaming church. Ngoda gomenyo mũthĩ thĩna ti mwarimũ, thĩna ti kĩrathi, thĩna ti mabuku. Tondũ kĩrathi o kĩu-rĩ nĩ kumĩte degree. Thĩna no. Come on, shout it louder. Thĩna no. Na thĩna waku nĩ kĩ? Perception. Mĩonere yaku na mĩoere ya maũndũ. Ũrĩa woya maũndũ, itherũ rĩaku, lack of seriousness, lack of commitment, lack of endurance, ndũrĩ mũkirĩrĩria, ndũrĩ mwetereri, ndũrĩ patience, ndũrĩ wetereri, ndũrĩ endurance, ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩkie. Na nĩkĩo wĩra wa thigari na wĩra wa jeshi ũthiagwo training ya ruo piũ. I don't know whether jeshi ithomaga gũkũ andũ a KDF twĩ na ũmwe ona kwa matikitikĩrĩtio kwaria maũndũ mau kamera-inĩ, akwĩra maruo marĩa mageragĩra nĩgetha atuĩke nĩ arĩkia. Mũthigari mwana nyandĩkĩire twĩ na Beti TV-inĩ atĩ twĩ training tũhũthagĩra rubber bullets, no twa graduate tũkaneo live bullets. Amwe nyumo gũtũra na rubber bullets nĩkĩo gũtũra na thĩna, tondũ ndũrĩ wa qualify, ndũrĩ wa graduate, ũneo live bullet. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Wehumbire nguo ya jeshi na ũkiumĩra no ndũrithathi ĩngĩratha, ũkorwo na rubber bullets tondũ arĩa wagũtirĩnyire kĩganja nĩmonire ndũngĩhokerwo live. Kũrĩ andũ haha Ngai atangĩnengera successfully, ũthiaga wenyũragĩrwo tũrũngo tondũ ũngĩthiĩ mũno ndũngĩarĩria andũ. No ũtũrĩke. By the way, tarakĩinde mwe kawĩra kanini, tarora ũcio mũrigaini, mũrore tu ũcoke ũndore. Kawĩra kanini tu ndũngĩkua. Ĩyo nĩ kazi kidogo, ta mũrore tu. Ĩyo noguo mũhoreru. Ũcio tiwe. That's not the true look.
cio tiwe ahana ũguo kwagira kũu nĩ mĩnyamaro ĩrĩa nayo arorogio hau arorogio hau ahana ũguo nĩ kũhinyĩrĩrĩka ahana ũguo tondũ okire na matatũ aroheo ngari arohika arohikania aroweka ũhiki mũmuo na inyuĩ arogĩa gwake arauma mũkomboro nĩrĩo ngĩmenya nũũ ona kanitha ndangĩũka yahaica level arogĩa degree ahana ũguo tondũ wa level ya gĩthomo arogĩa degree ũiguo ũguo tu wa level ya priesthood yathia barĩ road rĩu na ngari ĩrĩa thia nayo tia gũka rũkũngũ-inĩ cia kupeleka kwa chochoro yaonire thoma hakuhĩ na Uhuru Park ũguo ũramuona ahana kwagira ti mwega nĩ thĩna wa gũtuĩte mwega ona mwanyu nĩ thĩna ũtũmaga mũke priesthood mũtirĩ agũkũ and I have seen it we admini kumara tajira kuruta na wewe duonete ginya ihe torerete kĩhĩ gĩkanene turorete na maya gĩkanenehera gũkũ akauma wana-inĩ agatonya yuthi kana kaire thomithirie kuma Sunday school manyinagira ũrĩa ũkahutia pastor ũrĩa ũkahutia pastor ngamũtwara Kirinyaga kenjagĩrwo kuinĩ rĩu na degree thaa ici ndangĩenjera mũndũ kwa ngoma na ndĩ mũndũ agĩtwara kwa ngoma angĩhutie marĩkirie nani after bringing them up agĩũkarehe tu. Thank God for this young man here. Oyo oka kanitha mwanake munini mundu wa mbere nĩ notice nĩ senator nĩ ũrĩa ainaga he kaũndũ ainaga twande ũguo ambire notice mama akija nona mwanake ũrĩa unaina kaũndũ kega ũguo areka twande ũguo akija that guy is good and when I approached him on personal level ngĩkora nĩ mũndũ mwega and he kwĩ mũndũ njũĩ warĩ mũnyamaru is this young man. Mwathani witũ Jane nĩ ũkũririkana handũ harĩa warĩ mũtongoria wa youth. Can you remember how the man was? But we brought him up kidogo tu tuona mtumia urona tukakuja agituka my official bodyguard. He has been my official bodyguard for the last 16 years. Serving me last 16 years with me. That's what I'm telling you. I get married now. You see, Pastor Bull. He came just a young boy. And another guy, we talk about Muraya Witu. Kenya wari le okire ministry konyo na dabere kuhujia na mafuku na Kenyatta. Okire crusade na mafuku. Au meta sukuru akagera hau mena to heto ngi ukagithoma gu mena mafuku. I don't know where he is. Ganiatha mire na ikuru. I have seen other people. Magoka dukaine seneta kamurandiri kidu ngikuhe oya cassette ici cia muthe. Di wendia o wendie mwe gakuhe ciringi 10. But when they succeed, ohoreri ucio mari naguo mama ogathira agwa gitumia kiria kigana gitumia kiu thina mundu ena thina ni mama papa o ida kuhikani ukahe ngari ukananyararire mundu thina. Esther, thank you. God bless you. God bless you. Today my brother Waiganjo is one of the entrepreneurs we have in Nairobi, businessmen. Mutumia wake is one of the hardworking leaders we have in this church. One of the best hardworking leaders. I salute. And thank you for being good. You didn't change. Ona mwathani amurathima. Ona mwana na ona mwagĩa ciana. You didn't change. Kurathimwo nĩ arĩa matagarũragwo nĩ kĩrĩa gĩoka. Hello. Thank you. But you got to mwati and you are still in church. Muikarete thĩ ũguo. Mwanyona nginya mũgĩtuĩka aca. Ai, amwe matingĩkinya hau. Ya korona ngĩona magĩthiĩ ũguo straight tio.
ona mwarĩ thitũ haha kiumagara ũguo athiĩte ũguo tiwe aca nĩ kũhara reke arĩ rathimwo wone kuma haha nathi kĩoro kuma haha nginya haha kahũthĩra ndagĩka 34 nĩgetha muone rĩu ũguo wonaga hiũhĩte athiĩte ũguo tiwe ũcio tiwe ũrĩa we nĩ akaumĩra kwagĩa indo athuri ũcio wona magĩkũgeithia ũguo acira atĩ ai kwarota mũndũ witũ eterera nĩ thĩna kwĩ ndĩgakũgeithia ta kũrorete akĩaragĩria itonga rĩu nĩwaigua rĩu rĩ nĩgũgwethera ũguo rĩu tarĩ kamũtĩ aroyaga karirĩ rĩu nĩguo ũrĩa ngũgĩkwĩraga ndarĩ na wĩra nawe weikara hau tu ĩcirĩtie ũcio mũkoragwo nake nĩwe tiwe one day you'll be surprised ũhũrĩte thimũ agakwĩra sema tarĩ wodi sema atĩ ona namba ĩno ningĩ tũragia no ũkageria kũmũtarĩria nĩ rĩrĩ ndetagwo Mwati tũtũire nawe producer kũrĩa atĩ Mwati